Joro is charged up for Jesus. Na ithuĩ nĩ tuoka tũtiendaga gũikara tũtekũmũhetũkĩra nĩgetha mũtikariganĩrwo nĩ tũmwendete. Hĩndĩ ĩmwe Paulo akĩarĩria andũ metagwo Akorintho amerire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhoyagĩra ngenete. Ona inyuĩ andũ a Njoro nĩ ndĩmũhoyagĩra ngenete. Na nĩkĩo ndoiga ona korwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twahetũkĩire haha tuma tũcoke tũrĩkĩria Egerton tũke tũharũrũkĩte, ndamera ona gwatuka gũtingĩtuka nĩ ũndũ wa andũ a Njoro. No nginya njĩke atĩa nyingĩre ndĩmone. JCM to mũragĩtwĩrorera nĩ tũrahunjia Ngai wega, tũthiĩ na mbere na kũhunjia ũguo, andũ maiguanagĩre kĩ, andũ maiguanagĩre tha. No ririkane ithuĩ nĩ tumagaragio nĩ mũtu wa Raha Premium, na nĩ ũkĩũĩ mũtu wa Raha Premium nĩguo tũirie ikũmbĩ rĩa Ngai kũndũ kũrĩa ithe tiguo. Na nĩ mũĩ ona gũkũ Njoro nĩ njugaga kwarĩkia kũhothwo kweherio cia gwaka kanitha, kweherio cia maguta ma ngari ya mũhunja na gũtigio cia ikũmbĩ rĩa Ngai, nĩgetha mũndũ ũtarĩ hinya ũrĩa wagaga ũmũthĩ nĩ tũtikaga mũndũ ndagaga tene na tene agatonya kanitha-inĩ akaiguĩrwo tha akainũka akamenya kanitha nĩkuo kwa bata githĩ tiguo. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ ndĩmwĩraga mũndũ wa Njoro kana mũikari wa Njoro ũngĩingĩra supermarket kana nduka o yothe gũkũ gũtirĩ nduka ĩtendagia Raha Premium. Nĩ kũrĩ Raha Premium nĩyo twĩtaga na gĩkũyũ kĩega kabagara, na nĩ kũrĩ mũtu wa Raha Premium wa ngano, na nĩ kũrĩ Joymax nĩguo twĩtaga mwĩboko, na arĩa marĩmaga ngũkũ arĩa marĩmaga ngũrwe ng'ombe nĩ kũrĩ na irio ciĩtagwo Joymax Feeds ĩtiguo. Rĩu ũngĩtonya harĩa nduka-inĩ ona ũtegũtinda ũgĩũka Nairobi tamaka watonya supermarket ũgũre mũtu ũcio nĩ ũhotheire ĩtiguo. Na nĩ ngahota kuoya twana twa atumia ndigwa twa single mother arĩa matakĩrĩ na hinya hĩndĩ ĩno ngatũthomithia tũthiĩ nginya harĩa nĩ itakinyire ĩtiguo, nĩgetha rĩu kanitha ũthiĩ wagĩrĩte na ũkagĩria maũndũ githĩ tiguo. Ithe ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa njega, na koguo andũ a Njoro nĩ tũmwendete na nĩkĩo tũuga tondũ pastor wanyu Pastor Ann tondũ pastor wanyu Pastor Ann twatinda nake msafara-inĩ kuma rũcinĩ kuma rũgongo rũrĩa, tondũ mũthenya wa rũciũ tafadhali rũciũ ndĩmũrutĩre form rũciũ kuma thaa 3 cia rũcinĩ ngakorwo harĩa Egerton, nĩguo tũgakorwo tũkĩamũra pastor witũ wa Egerton etagwo Pastor Elijah. Ũyũ wĩ haha thutha tũgakorwo tũkĩmwamũra mũthenya wa rũciũ. Koguo andũ a gũkũ handũ hotinde gũkũ ũtegwĩka ũndũ rĩ ndũke ngũrutĩre form harĩa ũcoke twarĩkia kwamũra na tũrĩ JCM ti JCM atarĩ Jesu na irio ĩtiguo nĩ Jesu na gĩa kũrĩa ndũyũ nake no kĩndũ gĩa kũrĩa oiga nĩ niĩ mũgate wake ĩni. Rĩu twarĩkia kwamũra mũtungatĩri we akĩhũrwo mbica na kũu na andũ ake na ithuĩ ĩna mũtumia harĩa ũrauga na ithuĩ tũrĩ ũka kwanja wĩna kana ũkangũhe kĩheo ĩni. Niĩ nginya kanitha nyendaga mũtumia ũranjegekia ngĩhunjia auga ndamwĩra nao makĩhũrwo mbica kũu nake auga atĩrĩrĩ na ithuĩ tũrĩ ĩni. Kana gake gatikaurĩrwo kana gaku gatikaurĩrwo ĩni kana gake gatikaurĩrwo no ũngĩ wĩna kanini ũyũ ũka ũyũ rĩu nĩ ũrĩkũ mwokerĩ no wĩna kanini piũ okay no ũrarigirie okay no wathũkĩte mbere aya ĩni andũ karĩ hinga ikara na rĩo hau wĩna mwĩt Ngai atĩrĩrĩ aya nĩ twana ũrĩa nake nĩ mũritũ we ũrĩa nĩ ũratoririo ũkangũhe kamũtu ũthiĩ ũkarugĩre katoto nĩgetha ũkarore wega ĩni na ũgatumbĩrie we ĩni we tathongai mũtikamũhihinye ũyũ thaa ici nĩ tũrĩa tũngĩeherera Ruto
eni we mutumia muritu we ona ndugane kugeria wala cia gutwikania guku wina rio na andu ni moitie embe urarire ri we tuona ni uhoro munene muno cio wonderful riu muthenya wa umuthi ni tondu turi andu akenu ni kumukora twina hunjia aitu a kanitha wa JCM haha no uyu ni witu une amwira ni witu tera andu aya unjitaga u muriega andu a Njoro muona guku matigi gwitaga Bazu muona Bazu kana Bishop Ben mukamenya mundu wa Kaneko moko-ini mega Ngai amurathime na muthie na mbere na kuria ki chonjo eni no na ithuĩ gwitũ tũrĩ andũ a iheo na igua ũrĩa amũringithia karimbo kega kahore atĩ gũkũ mũmwĩtaga u ndũng'wa o mũndũ wa kana ndũng'wa atuĩkire mũndũ wa kana rĩ Ngai atĩ mũndũ wa kana aya sawa nĩ the fourth koguo twĩna hunjia itũ arĩa megũtumagarĩtio mũthĩ na ngwenda o ndagĩka imwe Reverend Joan oke nĩgetha tũ introduce timu ĩno oyo we tiga wacha kunugunza Mungu nasikia sisi leo ni oyo niwe overseer witũ wa makanitha maitũ ma Naikuru reke amugeithia githe tiguo akimunyita kogeni rucio Egerton na kuu Egerton no ngakorwo na gabagara bado ni nditiga kabagara githe tiguo ni dashboard mutumia tocio ena kana dashboard icio gumuritu dashboard mutumia toyo mukuru kama itu dashboard mutumia toyo mukuru ndoke mukuru tehera imaitu uka kama miona yongerea cia beni umuthiri ito kwira Ngai kaundu eni ameni asante haya reke Reverend Joanna mugeithie na ihenya atu introduce atungatiri aria me haha njoke ndimurehere mugeni wakwa arafu tugicoke tukihoe tuthiete uguo itigo ni ndamugeithia andu a Njoro muriega andu a Njoro muriega JCM ya Njoro muriega mwathani Ngai arogocwo njitagwo Reverend Joan Julius nini nyitirire makanitha ma JCM thini wa Rift Valley na tugacokeria Ngai ngatho ni guka guku kwanyu na muthenya wa rucio twi haria Egerton right mwana waku orio tafadhali ni twakunyita ugeni ugoka nigetha tunyitanire tukiamurirwo mutungatiri witu Pastor Elijah nie hunjagia kanitha wa JCM Nakuru haria naka uthiete mwana wa 58 Ngai aromurathima reke ito igwe ahunjia aito magitugeithia na ritwa riao na Ngai amweke wega aya magiukaga na gike mwe Reverend Joan muri kanduka ino ya Jose muri karia tuhe Jose advert ya free ungirothereria nduka-ini ya Jose arerorera JCM TV riu reke ndimuhe advert ya tu muri karia no amurika andu a Njoro andu a Egerton andu a Moro andu a Rubaga ungienda indo citahiaga kwambĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo birika thimũ betiri gasi tikũhĩhĩa nĩyo ĩruga nĩyo ĩcinaga bathi woofer TV cora nduka ĩrĩa ĩtagwo ya Jose na namba yao ya thimũ no ũhũre 0783 82 64 73 na andu a Njoro ni tondu wa mundu ria gukorwo we mu compassionate mugoraga indo ha tuma mutumia aku ndimwe tuthani muri agire hau ndikanaigua ni mumete na thani mucie no igua we ngaigua ni mumete na thani mucie ndurehe tuthani ngaigua ringi Jose ni umete na thani mucie ona ndi mono kuhe mutumia rutha kuhure eni take gaka uigage hau uririkanage ni twacemanirie thengiũ Jose asante itheo ti advert ini ndareke hau ekire TikTok yake aya Njoro he muko aje naitwa mchungaji Francis nachunga kanisa letu la JCM pale Molo thank you Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Naitwa Pastor Terry na hudumu pale Kiingo JCM. Amen. Amen.
Amen. Mwathani agocwo. Ngemi cia Bishop Ciko. Nĩcigana? Amen. Nĩ mũrangoithia ambĩrĩriai ngemi cia kahĩ nĩcigana? Ambĩrĩriai. Amen. Amen. Bishop Papa wito nĩtũkwendete. Asante. Mũthenya nĩ ũkĩire. Mũthenya toyo. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Amen. Majina Pastor Ning'ang'a hujagia na JCM ya Njoro. Mwathani aheogoci. Kanitha itu ĩkoragwo harĩa River Petrol Station hau thutha. Building ya nginya. Wow. Amen. Ngai amũrathime. Tũcemanie rũciũ Egerton. Na mwere atumia Saturday twena seminar ya atumia. Amen. Mũmaririkanie. Amen. Aye, watu wa Njoro, inueni mikono yetu juu, salamieni Bishop. Jina yangu kamili, si mnanijua watu wa Njoro, naitwa Pastor Elijah Njehia, mzee anayeishi pale Majango hapo chini na ubiri Egerton. Ukifika kwa right, mkono wa left, kanisa liko hapo. Kesho ninawakaribisha wote mkono wa right. Hapo ndio tutakula, tutamwagiwa mafuta na mmekaribishwa nyote. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nani anijui? Kila mtu ananijua. Jina la Bwana lisifiwe. Naitwa mchungaji Marigi, JCM Church pale PAV. Watu wa PAV. Kuna watu wa PAV hapa? Yeah, pale PAV hapo ndipo nitakapokuwa nikihubiri, na Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Njoro. Amen. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Tulete mbele. Kwa majina naitwa Pastor Moses na hudumu na kanisa letu Rabahati. Mbarikiwe sana. Amen. Mwaona wachungaji wetu mmewapigia makofi. Hao ndo wachungaji wetu wa region hii ya Nakuru. Na oneo matabagi ya gumo ya Jesu na gumo ya Kabagara. Itiguo. Wacemania na mundu ngeithi thiku ici agwika uguo kamwira no Kabagara. Toera mundu ucio ngiguo konyone mwike uguo. Agucokeria atia? Na ugacokia no Kabagara. Cio nicio ngeithi no Kabagara na ugacokia no Kabagara. Itiguo. Wonderful. Niko na askofu rafiki yangu ambaye ametujoin hapa Njoro kwa sababu hata nyinyi anawapenda. He is my brother na anahubiri hapa Nakuru na kanisa la Chosen Generation, na hata yeye anaitwa Bishop nani? Hata yeye anaitwa Bishop Ben Ng'ang'a, si ndio? Si awasalimie alafu yeye ndiye atanena baraka, si ndio? Lakini kabla nene baraka, huyu msichana huyu ako na kofia, kuja. Si ndio? Aende ajinice. Aende ajibambe, si ndio? Asanti. Si ni ukweli? May God bless you. Kwa hivyo Bishop Ben wasalimie, alafu awanenee baraka, mtukubalie tuende kwa sababu pia ya masaa. Si ni ukweli? Sababu masaa yetu sasa ya permit kuwa tukipiga kelele, masaa ya neema. Fomu ya kesho hatuchelewi. Saa 3. Unaona huyu anakumbuka ukagoe kedu. Kwa hivyo kesho tuko Njoro. Sawa sawa. Wacha Bishop Ben wasalimie, alafu atupatie baraka watu wa Njoro. Si ni ukweli? Si tumpigie makofi askofu Ben Ng'ang'a. Mwathani agoshwo. Hebu inua mkono wako mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Njoro, siuinue mkono unisalimie. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekuja kumkaribisha Bishop hapa Nakuru. Mimi naitwa Bishop Ben Ng'ang'a, Chosen Generation Church. Wangapi mnajua mahali tuko town na Barnabas? God bless you. Now, yangu sitaongea mengi, ni kutangaza kwamba Bishop Ben amekaribishwa Nakuru County. Tumemkaribisha Nakuru County. Number 2, tumekaribisha hii timu ya Kafagara. Basi na wakabarikiwe. Mimi nataka niombe tu Mungu akupe afya. Ngai akohe ugima wa mwili. Wangapi mngetaka muombewe hiyo? Utongoria munene ni uriku? Ugima wa mwili. Alafu utongoria ucio ungi? Mugia indo. Mamu auga wa ngoro. Alafu ugie ki? Nacio indo cioka ri cikoragwo na tho ithatu. Hindi ciothe wahoya Ngai akuhe utonga ri okaga na tho cigana? Tho ya mbere mathire, tho ya keri tho cienyewe, tho ya gatatu madeni. Si tumesema ya kwanza nini? Mathire. Ya pili tho cienyewe, ya tatu mashira. Wegutonga tho ciokaga cigana? Mashira. Number 2 tho cienyewe. Number 3 mathire. No Ngai akuhe uhoti wa kuhotana. Amen. Ndukiwe moko maku mere na iguru. Now, itana hoya ri shokia moko maku na thi. Kabla niombe, je, kuna mtu wako hapa ungetaka kuokoka? Kuna mtu angetaka kuokoka? Kuna mtu angetaka kuokoka? Hebu inua mkono wako wa kulia hivi. Mtu yote ungetaka kuokoka, inua mkono wako wa kulia tukuombe. Situsaidie hawa. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu na makosa na hatia. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Mungu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, na kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Nijaze na Roho wako Mtakatifu. Amen. Ithuothe nituwe moko maitu na iguru. I want to pray. Baba, katika jina la Yesu tunabariki Njoro. Tunatangaza huu ni mji ambao umebarikiwa. Tunatangaza huu mji uwe na maziwa na asali. Tunatangaza huu mji uwe na wema. Tunatangaza huu mji kusiwe na mateso na kusiwe na ukora. Tunatangaza biashara na kazi zote ziko katika mji wa Njoro. Tunazibariki katika jina la Yesu. Inua mikono juu na kuombea afya. Si useme amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu. Nasema natangaza uwe na afya kwenye mwili wako. Si useme amen. Na kuombea watoto wako wabarikiwe. Si useme amen ya nguvu. Na kuombea kesho yako itakuwa bora kuliko leo. Sema amen. Na kwa hivyo Njoro tumetangaza baraka ya Mungu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Somebody say amen. Shout a big amen. Amen.